Nĩ mĩhang'o ya hamwe ya mũingĩ wa Mwatate, maabitha a thirikari na erutĩri angĩ ya gwethana na mĩĩrĩ ya mũtumia na ciana ciake ithatũ arĩa nyũmba yao ĩrahobanĩirio nĩ mũiyũro ũtukũ wa gũkĩa mũthenya wa Jumatatũ. Nilipata habari ya kwamba kuna mama amebebwa na watoto wake, mama na watoto wake watatu. Kulikuwa na mvua, lakini mvua haikunyesha hapa kubwa, so maji yalitoka. We are suspecting it could be flash floods. So maji yalipokuja nyumba ambayo yeye badala atoke nje, wenzake wakatoka, wale majirani naambiwa, lakini akarudi ndani akajifungia. Sasa ndio wakabebwa na maji pamoja na watoto. Kũratuĩka nyũmba ya mũtumia ũyũ ĩrarĩ gũkuhĩ na mũkuru ũrĩa werekeirie maĩ rũĩ-inĩ rwa Voi na rũrĩa rũtwarĩte maĩ demu-inĩ ya mũgũnda wa Makongo wa Teita. This is a river that has been flowing, alafu ikaja ikapiga kona ikaingia kwa dam. So we are looking like a triangle. So I can give you like 2 kilometers square. So it is a very big operation. Na ndo maana tumehitaji support. Tuko na watu wa NYS wamekuja kutusupport, tuko na watu wa Sisal Estate, na sisi kama county government pia tumeleta machineries. Atongoria arĩa mekinyĩtie haha mekĩoya mweke ũyũ kũria aikari arĩa marĩ cianda-inĩ gwĩtĩkĩra kwehera nĩguo kũrigĩrĩria kuoneka kwa mĩtino ĩngĩ ta ũyũ. Haya maji yote yametoka milimani na yakashuka na nguvu nyingi sana, ndiposa yakabomoa hiyo nyumba. Kwa hivyo tunaomba la kwanza kwa wananchi wale ambao mmejenga karibu na makorongo, tafadhali mjaribu kutoka hapo na tuweze kuona tutasaidiana vipi kujenga nyumba mahali ambapo hatuwezi pata hatari kama hizi ambazo tumepata kwa siku hii ya leo. Mĩhang'o ya gwethana nao ĩraritũhio nĩ gũkorwo mwena wa rũgongo mbura no ĩrathiĩ na mbere kura, no nĩ kũrĩ na mwĩhoko mũnene atĩ nĩ megũkorwo monekete gũgĩkinya mũthia wa mũthenya wa kerĩ. Lakini mpaka sasa tumepata mwili wa mtoto mmoja wa miaka 6. Tuko na divers tayari kwa dam ambao wanaendelea na rescue. Wananchi wenyewe unaona wanachimba, wako na vifaa. Tunaendelea kuchimba sisi sote, tuko na mashine ambazo tumepewa na county government na wafadhili wengine. So we are doing a concerted effort. Kaunti-inĩ ya Marsabit nakuo itũũra-inĩ rĩa Bubisa gĩcigo-inĩ kĩa North Hall nĩ kũgũmĩirwo nĩ mũiyũro mũnene wa maĩ ũrĩa ũthereretie ngari mũthemba wa Probox no ndĩrarĩ na mũndũ. Mũiyũro ũyũ nĩ ũthararĩtie biũ mĩhang'o ya ũkui barabara-inĩ ya Kalgi gũthiĩ Kol, na hamwe na ũũ mbura ĩno ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura no ĩhũrĩte mĩciĩ ĩmwe ya andũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.